Naftali thengio onawe nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ mũthuri ũrũgamĩte na njĩra njega na nginya mũkendana na andũ a kanitha ũyũ na itũra rĩothe rĩa kũrĩa Sĩkũ, na tondũ nĩ tũgĩcerangĩte nawe nĩ ndacokia ngatho majority leader hamwe na members aitũ a county assembly othe arĩa tũrĩ hamwe na inyuĩ Akristiano aitũ a kanitha ũyũ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tũgeithanie ũguo na gĩthĩ cia Mwathani o harĩa mũndũ arĩ. Nĩ thengio rũcinĩ rwega na tũgacokeria Ngai ngatho ona tuokĩra na heho na mbura nĩ kiurĩte na nĩyo tũrahoyaga na Ngai akamĩthima ndĩgakiure ya gũthũkia maũndũ. Nĩ ndĩrona rĩu ũrĩa tũthiĩte mbembe icio tũrerwo nĩ tũrahoerwo nĩ Naftali rĩu nĩ kuona ha kũhandwo na hena dalili njega nĩ igũkũra kana tiguo andũ aitũ. Koguo hau Naftali arĩkia naho ndĩkiuge rĩu ũcio nĩguo wĩra wakwa ũrĩa nyendete mũno wa gũtangĩkĩra andũ aitũ. Koguo hau hatikagĩe na nganja, mbembe, fertilizer, avocado, tũcui tũkũrwe ciothe nĩ ngwĩka atĩa, nĩ ngũrehe. Nĩ twathondekete gĩathĩ na Mheshimiwa Naftali na tũkarĩkanĩra oro harĩa kĩanda nĩho tũgũtwara tũmwĩte inyuothe kĩharo-inĩ kĩrĩa gĩa cukuru harĩa Ngũriũ Nditũ mũke tũtinde mũthenya mũgima hau kuma thaa 5 ona ngo tũrĩrĩkia thaa 10 kana thinacara o mũndũ ainũke na kĩndũ gĩake. Tũtigĩtie njuge tũkinya wiki 2 tũgũkorwo tuoka. Koguo nje gũthondeka hiũ cia kũhanda nĩgetha tũkĩmũrehere indo. Mũtungatĩri witũ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũigua nĩ wokĩte kũrĩa gwitũ hĩndĩ ĩno twetana kũrĩa county, na nĩ ngwenda gũkwĩra tafadhali ndũgetĩkĩre rĩtuĩke rĩa mũthia. Ĩyo nĩ ndũgũ tũratumire. Rĩu nĩ ngwenda gũkari wĩ wiki ti atungatĩri othe mũke nĩgetha rĩu nginya tũbange maũndũ ma kanitha ũrĩkũ. Na tondũ ndaigua wĩna makanitha maingĩ thĩinĩ wa parish ĩno itũ, rĩu Mheshimiwa witũ Naftali ũnyite mũtungatĩri guoko mũke mũrĩ inyuerĩ. Ona mũigua rĩngĩ wa matangi nĩ akoragwo anyitĩtie kabeti mũno kũgiria andũ arĩa manangaga mbeca. Tũtingĩaga cia gĩkombe gĩa cai mũtungatĩri nawe thĩinĩ wa wabici ya gavana twĩ hamwe na Naftali, tondũ makanitha mau mothe ũtungatagĩra andũ aitũ na andũ aya no ene mathĩna marĩa twendaga gũthondeka nĩgetha itũre rĩagĩre. Rĩu tũtingĩaga kaũndũ tũngĩrana. Ningĩ ndacokia ngatho nĩ ndaigua ũmũthĩ nĩ wathomithia niĩ ona niĩ ndĩ gavana njuga ndĩ mũthomu mũno mũtĩkĩgua nĩ njĩtagwo ndagĩtarĩ no nĩ ndaigua tuge gĩtirĩkaga gĩkĩ gĩthomo ndiranyitĩte hau kĩrĩa gĩtũmaga gũkorwo twĩna right reverend. Rĩu niĩ nĩ hĩndĩ wathomithia atĩ right reverend nĩ manyita ũrĩa twerwo. Ĩni rĩu nĩ ndakĩona history ĩyo nĩ ndĩramĩmenyaga wega no ndiũĩ hau nĩho tũrakĩingĩrĩire hau. Asante. Ndĩkiuge andũ aitũ a Sigona, andũ a kanitha ũyũ, mũthuri ũgwĩtwo Naftali nĩ tũtwarithanĩtie nake makinya maingĩ mega kuma ndatuĩka gavana. Na Naftali oguo erethera twatonya kũrĩa nĩ kwambĩte gũkagĩa na magerio maingĩ thĩinĩ wa ũtongoria witũ wa county, tondũ mambĩte magakĩnyitũkio. Hĩndĩ ĩyo nĩyo marĩ anyite mĩgwate ta mũthuri ũrĩa werwo, tondũ macaragio nĩgetha magaikaraga makĩhenagio mahande mbara kaunti ĩno ĩtũre ũrĩa atũraga tene. Nĩ kũrĩ andũ maratũire magunĩkaga nĩ ngũĩ na mbara iria ciratũraga kaunti ya Kiambu, tondũ andũ arĩa mekaga maũndũ moru mendaga rĩrĩa kwĩna gethagathago, rĩrĩa gwĩgũkire na andũ nĩ marona ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Hĩndĩ ĩyo ti kwega kwa mũndũ ũrenda gũthũkia na mũndũ wendete maũndũ ma werere kũrĩa kũrĩagĩrwo nĩ andũ mũtekuona. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa twaingĩrire tũkĩonekana ta tũkũrehe thirikari ĩkũnyitana na andũ makire, ene mĩhang'o ĩyo makĩnyitana mũno na makĩambĩrĩria wĩra mũingĩ mũno, makĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya assembly ĩno ya county assembly, makĩanjia kũmahe ũhoro mũingĩ na kũmanyitithania rĩu gavana ainũke na mĩeri 3 ndakanine mĩeri 3. Twakinyia mweri wa 3 makĩga rĩu twamũhe ĩngĩ 3 na makerwo mũrute wĩra. Marehagĩrwo marũa kuma Nairobi rũcinĩ, rĩngĩ nginya makwa mabangĩrwo agenda ya ũrĩa mekwaria, makerwo mwambe mũke Nairobi nĩgetha mũheo agenda ya maũndũ marĩa mũkuga. Mũbango tu atwa matangie heregete
tondu wake ati tondu matangĩarokire na maũndũ mangĩ matangĩhotekeka na thĩinĩ wa ũtongoria wa kaunti. Maũndũ marĩkũ? Ati nĩ areherwo mĩgũnda ya kaunti ya Kiambu ĩrĩa yabangĩirwo ati nĩ kũrĩo na mĩeri ya mbere 6 nigetha mĩaka ĩno ĩgĩthira gũkorwo taitũ nĩcio imire na o mũndũ ena yake mũhuko. Nake Wamatangi agĩtia rehei nyone ũcio ũngĩ, rehei ũcio ningĩ mũiga, rehei. Wamatangi nĩ akĩnengerwo hakuhĩ taitũ 5, ona ingĩ nĩ muonaga ngĩhũrwo mbica na andũ arĩa makĩrehe harĩa thĩinĩ wa kaunti. Ndagĩcinyitũkia ciothe rĩ, ngĩcoka ngĩgĩciĩkĩra harĩa ndiro-inĩ andũ a Kiambu na ngĩhinga na gacabi, ngĩkĩra gacabi mũhuko. Rĩu ngĩkĩmera mũndũ ũrĩa wothe ũrarehete icio mũrarehire ti cia kũgayanwo, nĩ cia raia. Rĩu mũndũ angĩenda gake nĩ gũthũkũmaga ũgathiĩ ũkagũra. Rĩu hau nĩho mbara yaumire. Tondũ we angĩkorwo tatara mũndũ ũrekĩte ithabu rĩa kũrĩa ĩka 100 kũrĩa Delmonte Thika na ũhoro ũcio ũgathira, na ikerwo ici kwanza ici twahithire mĩaka hĩndĩ ĩrĩa Kanjũ yarũgire ĩtuĩke thirikari ya kaunti nĩguo twahithire 100. Na tondu andũ a Delmonte nĩ matuongerera ingĩ 790. Rĩu ici 100 litikamenyekana. Ici nĩ ritũ. Niwe Wamatangi kwanza wegea kũ nĩ kĩbaũ ĩka. Rĩu nĩ hau nĩho mbara yake yambĩrĩirie na no ĩragĩthiangĩte. No naguo wĩra ũyũ twahoire na wĩtĩkio na tũkĩhoya tũkĩendaga kũruta wĩra, nake Ngai akĩrũgama na ithuĩ akĩgerera kũrĩ inyuĩ na tha cianyu na wendo mũgĩtũhe wĩra, na Ngai ũcio arĩ ũgĩtĩ-inĩ ona ũmũthĩ. Na niwe wagiririe maũndũ mau mothe makinyanĩre, agĩikũrũkia ũtaũku na ũmenyo kũrĩ andũ aya aitũ a assembly. Rĩrĩ rĩngĩ magĩcoka kũgundũra kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Nĩkĩo mũrakĩona twĩna thayũ na thirikari rĩu itũ nĩ ĩrathiĩ wega. Mĩgũnda yanyu rĩu ĩkĩrĩ oho. Ndanagĩthitangwo kũndũ kũingĩ gũtirĩ kũrĩ itathitangĩtwo. Wabici yothe mũngĩciria ũhoro wayo ndanatwarĩrwo macira kuo. Ngĩcarĩrio njĩra cia gũgĩikio nja, no nĩ gũkĩrĩ ũkĩrĩ igũrũ ya Ngai. Rĩu tũkĩnyitana wega, wĩra nĩ ũrarutĩka. Ndikiuge maũndũ mau marigwa magĩtarwo nĩ makwambĩrĩria. Mũririkanage andũ aitũ a kanitha wa Sigona St Paul. Mũraheire wĩra ndĩ gavana wanyu wa kana. Twĩna magavana mangĩ 3 mararĩ mbere yakwa. Nacio mathanĩte mĩaka 10, rĩu nĩ hĩndĩ ndanina mĩaka 2 na mĩeri 3, ũno wa gatatũ ndĩ gĩtĩ-inĩ. Naftali ũyũ korwo nĩ rĩrĩa marathanaga na thirikari ĩrĩa athurirwo wengĩ na MC ũrĩa ũngĩ nake warĩ ho mbere, mũngĩamerire thutha wa mĩaka 5 rũgama haha mbere ya mũingĩ ũtare maũndũ marĩa we wĩkĩte mwĩna thirikari ĩrĩa mũrathurirwo nayo thutha wa mĩaka 5. Maũndũ marĩa Naftali aratara thĩinĩ wa wodi ya Sigona rĩu ona mĩaka 10 ĩyo kũrarĩ na thirikari icio ingĩ matingĩratarire maũndũ mau. Nĩ mwaigua akĩmwĩra thĩinĩ wa wodi ĩno ya Sigona, cukuru wothe wĩtagwo wa primary wothe wĩ thĩinĩ wa Sigona yothe, na nĩguo kũhiana Kiambu ng'ima. Twarĩkia kũheo wĩra ũyũ twaheirwo wĩra na katiba ĩno ya Kibaki, na wagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra katiba ĩyo wĩ gavana, tondũ yagaire wĩra wa president na thirikari yake nene, gavana thirikari ya kaunti. Rĩu kaunti twerirwo akai mathukuru ma ciana iria ciraima mũciĩ nigetha citonye kĩrathi-inĩ igĩe na mũthingi mwega, mũmakĩre iria ciĩtagwo ECD center njerũ njega. Mũkĩhe wĩra gũtirĩ ĩmwe ta kĩara gĩkĩ kĩa Kĩmani Wamatangi kĩmwe ũguo harĩ mathukuru 500 ma 24. Mau nĩmo mathukuru ma kaunti ya Kiambu primary schools 524. Gũtirĩ orona ũmwe wakĩtwo ona kĩrathi kĩmwe. Mũkĩhe wĩra wa gavana, ndĩ gavana wa kana mĩaka 2 na mĩeri 3 rĩu njakĩte harĩ mathukuru mau ũmwe 309 na ngarĩkia. Na tũraka cukuru mwega, tũraka cukuru complete, irathi 2 PP1 PP2, kana karĩa kaingĩra na karĩa kagathiĩ 1, tũgakĩra mwarimũ wa vici, tũgacoka tũgaka cioro njega njerũ cia tũhĩ na tũirĩtu na kĩa mwarimũ, tũgacoka tũgaka play center harĩa twana tũthakagĩra. Tene cirakoragwo kũrĩa gwĩtagwo academy kũrĩa kũrĩhagwo goro, no rĩu tũraciĩkĩra thĩinĩ wa cukuru cia raia public. Tũgacoka twarĩkia gwĩka ũguo, tũgacoka tũkongerera feeding program na program ya mabuku ma ciana na maũndũ marĩa mangĩ. Nĩkĩo hihi mũciari wĩ gũkũ no ũkorwo ndũnyitĩte riboti kwĩ mwarimũ waku atĩ Wamatangi nĩ agũrire mabuku
ma county ngima ya Kiambu ma mwaka mugima na Turamu na Venjo na Rava ndukanagurire mwana waku ringi nikimani wa matangi uragura tukiuga ni gukinyia mweri wa December tuko turikitie gwaka mashukuru 500 ma 24 na tugathie wira ungi uhoro wa basari ni mwene ndagarurire mungikorwo ndumenyete Naftali rute wira ucio wega wa kwerethera aciari aitu guku ati basari ni turagarurire county ya Kiambu hiano ria hianaga tene muciari araheagwo basari rite rimwe mwaka mugima na wageria muno ukaheo 5,000 kana 2,000 riu policy ya county ya Kiambu basari ni maita 5 mwaka umwe 5 times mweri wa keri wa kana wa gatandatu wa kanana na December tugicoka ninge tugikira policy ingi tondu gutire cukuru urehagia mwana fithi ya 5,000 kana 2,000 koguo ngehe muciari ciringi 2,000 ndona muteithia guku tutihia na China kuria kwi watho ati uciare kana kamwe kana tigwa nduitu gukuona taguitu kwa wa matangi ungitwetia timu ya muvira wa maguru football tugukuihuriria othe na tukuongerera referee na tukuhe nginya linesman thina wa family itu riu weta njira muciari wa guku wina ciana ciake 5 kana 6 na ciothe ni bataru ni basari ucoke muhe 5,000 rimwe mwaka wamwira kere ciana icio ingi atia ono yo wahewe mwana 5 ri aikoni umwe wake ukiri cukuru wa high school ri uthomaga na Ikuru kana Embu boarding ri wamuturia matatu-ini niki na boda boda akiingatwo agagithoma hindi iriku nikio ndiragarurire horo wa basari itu mwana wothe ari othe mahoyaga basari gutire mwana riu uheagwo mbeca cinyiheire 5,000 ciana ciothe equal to mwana wothe wa single mother single father boarding ahoya basari policy itu mumuonia Naftali kana kamiti mwana ucio ni ciringi 10,000 basari yake mwana wa Ndigwa mwana wa Goriai utarithika na nyina mukimuhoera basari mukahakikisha Naftali ni amenya kana kamiti ucio shukuru ndiramuhe scholarship athome nginya akarikia university tukimuthomithagia tondu ucio ndari na mutangikiri ungi na eguka kuhoya basari no nginyagia athondekerwo maundu make kinya mariki wira cio turakiruta mathibitari guku Naftali ni amwira ngigaya mathibitari ma level 3 turambiririe kugaya Sigona haha Gicuru dispensary nigetha kugie na thibitari umwe thini wa ward ya Sigona ungithio ni mundu wina murimu ona uriku angikorwo no wa guthinjwo na ti thinja inene maya ma kawaida ni athi athinjirwo Sigona angikorwo ni laboratory guthimwo mirimo yothe ni athi athimirwo Sigona to nginyagia muciari ime haha angikorwo ni mundu wa guthie mutumia wa kuheo mwana ona angikorwo ni cesarean ni ekirwo Sigona nikio turathire haria Gicuru mukigera hau ni muguikia maitho mweno uyu haria thibitari uri mwone lu thibitari we gorova ya gatatu na nikurikiria turarikiria thibitari ucio twikirite theater ni twikirite laboratory ni twikirite nginya handu holding room njega wina itanda cia tumia cia gukoma 26 wina itanda cia rume na cia twana 10 uguo ni kuga thibitari ukirika hatiri undu ungi tugacoka mweno uyu ungi nyumba yarari hau ni ndiragire ni turamithondeka upya mutirithia kamukerwo gutire ndagitari tondu nyumba yo ndiramiaka ikorwo niyo nyumba ya madagitari maria mararuta wira thina wa thibitari ucio hatiri kigwatio ya gutuika ati ndagitari ndari thina wa thibitari tondu araikara kuu nitwaiguithania ni andu itu eni riu maundu mau ni tuthondekete thibitari wa Kerwa naguo ni turarikanira na muthuri uyu ni ndirauhe upgrade ukorwo wi wa level 3 tondu ni muyu uria kahiana ka thibitari kau ka dispensary tuikuruke haha thini wa Ngorio Nditu turarikanira the same thing na ni mukuona God willing tuikinyia mweri wa December maundu mau ndi tuthondekete turarikanira guku ni turathondeka thoko na hau hari thibitari ucio ni undu wa kwenda kwa Ngai mutuhe mieri 3 kana 4 ni mukuona na tuguthondeka kiingiriro giki kia ukiingira na nderi kuma kona-ini iyo turenda tutherie hau hothe nigetha tuthondeke modern stalls njega andu itu ahuria biashara aria me hau area iyo tukamathondekera handu hega tutuka twega tweru
mundu alihota kwihingira twina thitima twina maundu mothe na ningi tutherurukie itura riri ni njui aingi anyu mutikenaga ungithio gitwa gutonya guku gwitu ndari ni ukuona na ugioka na guku hena githagathago hau gitari kiega kana tigwa andu itu turarikane hau ni turathondeka na tutherie Kerwa ni turaka thoko njega ya andu a Kerwa nigetha arimi makarehaga indo ciao hau andu aria marathie gucera Nairobi kana aguri aria mekwendia kuria Marigiti magacikora ci handu hamwe kuria Kerwa na tugo tukire na biashara njega riu haria turenda guthondeka wega haha barabara na Naftali ni kumutarira wega okaga tugekira nake handu tiki hevarai hau etagwo Crescent yo turekera kabro yothe nigetha Crescent ikorwo ni handu aria me mwena ucio mutire kwa magaringi nindiramureheire Caravats na nindirarehe ingi Caravati cia kuigana wodi ya Sigona yothe nigetha haria hothe harahaga barabara ici turoka tugikiraga maramu ciothe twambe turute ira gwikira Caravats cioka cigaitwo maramu ugacihe mieri itandatu ukaira bremwe ciothe igacokora cirahianaga riu ena Caravati na tukurikireria njoke ndimunengere mundu wa kuruta nake wira anake itwothe ni mekuruta wira ucio makaheo wira ucio every day turikie wira ucio mutungatiri witu ni go confirm ati tuvara tu tuothe waigwa kiuga gaka kalia kage tuothe ni tuguthondeka tuothe tondu nake Naftali ni akio kumutetera another 6 months God willing we are done with roads iyo ni focus yakwa ya ihinda riri guthondeka barabara o maundu mau ni njui ni tuguthie wega na tuthondeke Gikuyu no itu yothe ta constituency na tucoke tuthondeke Kiambu mwina nganja ni turathondeka Kiambu andu itu aguku kanitha ni murona ta turaruta wira mwega mwina mwihoko na mwina uma na ni muratwitikia turute wira mwega kindu kiria ni ndeigire itegwe kana nikio muronire ona munene wa bururi oka tondu ni nyendaga kwari uria kuri Ngai ni andeithitie ndire ngui ndire inegene ndire hu no gwakinya hindi ya kwaria njaragia uria kuri na njaragia horo wama na ni nyendaga gukorwo ndi muthuri wikindirite tondu hatire fivenge ndirenda hari mundu wothe tigaira Ngai ahete kana tigwa andu itu na nikio ringi muigwo na gwikuritu ni ndugamaga na ngera andu uria kuri riu koguo horo woteti siasa itari na kuri irathi itarateithia andu itu a Kiambu ndireria andu acio mambe mundu wothe urenda siasa atuhererie siasa aben mathie mahure kundu kuria kungi matuhe mweke munini wa miaka eno uyu wa 25 26 siasa cigoka mwaka wa 27 kana tu andu itu tungikanga tu maundu twitu wone ati muciari utarari na kawira araruta mwanake uracaragia wira ona ngikorwo ndanandikwo ni thirikari nene thirikari ya county he kaundu yeka yonera mwana urarikirie cukuru wira kana ti andu itu ini no tungituika hindi ciothe no kanua no inegene no kurumirira tumana kuria Kakamega kurumana tumana guku ningi umutu kurumana Tharaka Nithi riu ningi twathi Macako ningi guthi gutambura andu kou tukarikireria kwa andu itu ndetiguo tukiguithania nikio ni muonaga ndoigire wa mbere riu ni ndi muthuri wa guku gicagi mutungatiri riu nginya namba ya nyumba 10 ni ndaheirwo tondu njikaraga kundu kuriku riu maundu ma mangi tukithondeke andu itu na nie ndire bara na mundu aca ndire bara na mundu uria ndirenda no maundu mekeke na njira iria yagiriire na giti giki murahire ni kia miaka 5 ndatigia riu miaka 2 na nuthu kiu kingi no ngamukahe ni undu wa kwenda kwa Ngai na ni njui mutigatu no hatwaruta wira mwega kana tu andu itu na tukahoya na gitio na nie ngahoya giti giki mukinjokeria ngahoya na report form yakwa ya wira uria ndutite nigetha ngamwira ndekirio mukanjira ni wega ngamwa ndekirio mukanjira ni wega no ni twahingirie ndimuthaithe ndimurie mukuhe wira ndikiririe na iyo noyo account ira ngahoya na wira rita riri ndikahoya tondu na kiama kinene na ndikahoya tondu ndina mbeca cia guitanga na ndigoka na ini na andu acia maguku ati akumwikira maundu ati mukonaga tarigi maundu mangiria kana tu andu itu ngoka na report form ngona ni njega mugatuhe wira nigetha turikie wira twamodi twasigona Ngai witu akimwike wega muthuri ugwitwo Naftali tondu turuta wira nake ni njui riu tugiuka hindi iyo onake tondu egũikaro haha tukiri nake riu itua ria wa matangi tugagetua onake tukiri hamwe kana mukamute mundu uyu ni mwene amutetagira muno Naftali ndikimucokeria ngatho tondu ni anjirire ona hindi no mugiaka kanitha uyu
ari murugamiriri wa maundu ma miako eno me hamwe na team ire rutite wira ucio na kanitha ni mwega na ni muthaka ni mwega, it's a beautiful one na ni uronekana ni wakitwo ni andu mena mibango miega tondu riu ono ungirora ithimi haria ciagiriire tukona tuothe tusaku tuothe ukona ungenda kumenya mundu ena mibango miega no ngithi gwake nyumba urore ungithi kundu ati wone kundu kena makona magonyokanu ugathi wakora ati kundu ati matirisha ni mainamu ugeke ukamenya kuu ti kwega ona mundu ucio timwe ona mundu-ini make riu koguo nye ni murutite wira mwega Ngai witu akimurathime na tondu ni twirirwo hari na ikinya ringi mutungatiri witu ni ngwihoya turikiririe oro haha ndina magongona mangi matatu umuthi nikio ndihoire tugioka undu kanini na ni twahoya na inyuĩ muhera tondu kanitha witu wa PCA ni wa mutaratara na tukaga tukambiriria kanitha na gutiaragio kanitha-ini no ni mwatuhe gitio kinene ga tuhe rutha rwa kwaria mutungatiri witu tutingiuga ati ni undu wa kawaida. Asante sana na ni hope ni twaguti ithia hatire rutwiga muru ungiguconorithia kana uconorithie timu yaku yothe ati nitukire kuhura siasa thina wa kanitha mutuhe rutha nigetha ikinya riu ringi haria murikinyira mutungatiri ureke nie tondu ni ngukite ona kiheo giakwa tu ndikiheane na Naftali nake ndagithukumite riu miaka igana na ndangigitwo ndari na kindu tondu andu aya ni wagikuhete wira riu ino ni ta